Gwa kahinda kanene arimi matikoretwo makihota kwamukira ngombo kuma mabengi kumana na mawatho maria mabengi mahuthagira maria mabataraga ngombo irugamirirwo ni indo cia mundu uhoti uria arimi aingi matari. Kanya ka njamba njithi urimi-ini keho kuringana na honge cia githomo kia urimi, no makauga urimi no nginya ucenjio kuma uria tuoi nigetha ukorwo wi wa umithio makiria. Really, we don't see the young people taking a jembe to go to the shambas like our parents did, and right there starting to say, how do we make it attractive to them? Riu bengi ngurani na honge cia githomo kia urimi guku bururi-ini ni ciambite mitaratara ya guteithiriria arimi kwamukira ngombo kugerera thimu ciina njoherera nyihie nginyagia gicunji gia 6 harĩ 100. One of the things that we are cognizant of is the fact that we need to first make the farmer bankable. We want to prepare the farmer first in every aspect. We want the farmer to start looking at their small farm, not just as a subsistence, but let us look at that little farm as a commercial entity. Honge ici no ciugĩte atĩ thoko ya magetha ma arĩmi ciĩkuo no kĩrĩa kĩagaga nĩ mĩtaratara ya kũnyitithania arĩmi na thoko, ũndũ ũrĩa maugĩte wagĩrĩire kũrorwo na ihenya. We are saying on one hand we have the market, and on the other hand now we are saying if we bring the resources to bear and we train the farmers now to grow for the market, then it becomes very easy even for people like now for the banker to be able to to provide the credit. Urimi wa kuhuthira mbura tu, tutambi, mĩrimũ ya irio o hamwe na ũkui wa magetha ma arĩmi nĩ mamwe ma mathĩna marĩa arĩmi a Kenya makoretwo magĩcemania namo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.